Hii ni kama video, ni kama drama. Mahuduma marekikana kwa kumichi ri. Especially bringing them to social media, that is irresponsible on both parties. Sure. They needed to first have sorted their problem. Matura hera kedo kirugi tu. Yuko kagukarara neri yau ate on social media. Very, very, very embarrassing. Yeah. Na niye modo igiuga mukono between the two. Right. Ikarago na timutumia ocio. Sio limo nene muno nyane tarorera-ini rwitu muthuri. Ndigenda kwenda kindu takio. Apostle no atwawaria. Please let me talk also. You can talk after. No igwa gutiri mundu wa gukararia uria wauga. My point is a little different from yours because we're working a kind of condemnation of that family and you don't know what is happening inside there. My only problem is they should have sorted it, and especially somebody who is a Mokulino, who is in Cuba. But you should guard your supposed faith. Now, coming in the public or here to kind of kuregana I think Karangu had a point there. So I feel that the two of them have been an embarrassment, and that is not the way to handle such matters. So don't walk out to no entertainment nayo. Ai ruwa hota kuchagira moto ndagwira ati yari bagire kuchagira mutumia ocio no we mwenya arugire tifate na besha dai nafata na besha nafata ni awira ana 1 point kedo ni oda igwira akigawe dai nafata na besha yarenda wendo angana ki, but the point is no one are the manipulation of public. That is manipulation. And in the daily theater at the no nataka nila wakia gay. Ono githonde konia have a lot of spiritual discernment. Can you go to the Konida? Katika nego ati kuhujia kana ki uroka guthonde ka becha na gucoka gwithondekera tari kiria Kienge is good in comedy, very good in comedy. So now he brought comedy into the church. Ndirakwira uria turite ugo apostle arauga, especially mugi kuyu turite tukagwa na mabere twiruina na mabere taitinga. It's very unfortunate. Nene ndikiririe mutimi ucio ni ara make sense tondu ni tare ndakoro TikTok tukonana ni ndu maranjukiririe njukire ndeiguire ni ucio ora ira kuo tukirara ni ndambire guthikiria ndiramaka he kiurie mutimi ucio aroririe na ni ngwenda mutimia wothe eyurie ne gutire mwiri wa mutimia mukarange gutire mwiri wa mutimia mucamukie. A woman is a woman. Jaga ya kumeri igioneka ni jaga yako yonekana. Umiri riri urane na ruo gutire mundu ngira understand ruo rwaku. Sawa. Na mere toke ndeke guthire tu mwana wito na ndo mani understand wega. Ni mundu ndagacenjie rugano. Mere tie wathite kuria uri ari nake mere ni gukorwo akorirwo. Yeah. Nigetha tu matumari atuire kuri uri eritu. Ngoro yakwa ni kunyarara arumiarie mahoyaga mutimia wa keri akimwendaga na kona emwega no ndetoire atwanagira mutimia uyu wa keri cie mutimia wa mbere ni cia kumunyararithia. Na neketriza ena ruwa kori atiriri ni ngumikara kundu uyu aikare Nairobi. Kubu ni the incubator ya kurera ciana ithatu nikio kunjira acoke tondu uyu ngindari na mwana. Ndirageria gwikira kirato kia mutimia ucio mutimia unatwira ng'ombe. Ni urona mutimia unatwira ng'ombe. Mutimia unokira agakora niwe na riwa na heona kibii wiki. Ni sawa. Right left center ndari na mundu wa kumwariria right left center agacoka kiru uguo nduite ni ngwenda wetikire
So hatire bata wa ko ride on na mistake ugatuite mistake area mundu uyu ekite ati mutimia oni afatie gwitikira and first araugire da involve ne ndi aramenyire ne kwa anga ne kwa rasirio anga ne kwa rasanirio ndio ciria gwata wa mucio I don't understand tone taka cia konogia mundu Daulio. Kai mutimia uyu atwikire so much discredited mutimia wekite kihiko mutimia gwathirwo ni athuri mire newe ni kuri mutugo wa dini Neguo. na mutugo wa dini ni atiriri mwire twagithie kurio ri ni kuri atimia ri kana andu aria mathiaga kwamba guthie kuona mucio cio nigetha mwire tu oyo Watu watafuta gutua atimia ri angi ni tondu atimia aige matikoragwo na bata wa material things. A woman is not a commodity. Ona ni koro ndagurirwo haria ngurirwo ndui njikirwo ki I am not the commodity. Neguo. Mutimia ni are feelings. Na rume mutige kuhitia mukia atimia 5 6 menye urataka na feelings cia mundu na mundu cio ni o mundu wake uraigathi. Mutimia cio ri kiuria kihuthu muno kire kirangenirie. Mutimia uyu wigo ku Nairobi ni athie gatundu na ninyu mega tundu njuke nyumba eno araugire it is impossible. Very impossible gutingihotekeka. Ni tutige ikuga handu ha hari wendo gutire mundu koragwo na atimia 3 ungihota kugaira andu acio wendo tondu wendo wa mundu murume ukoragwo hari hau ari ndagika iyo. Not to celebrate Teresa muno. Ona hikana tukauma hiko-ine na gutire kihiko gitangithira na mundu ature tondu gutire mundu ukoragwo kuirio uri ungi kirathimo mundu akoragwo na kirathimo giake na mundu ndagikara handu tondu wa mbere ni nguga karango ni narcissist na ni covert na gutire kindu kiruta mundu murume uri akoragwo ari covert. A covert ni mundu murume uri kana ni mundu uri wothe muthuri kana mutimia athiaga na guku akonia andu uri mwega no akinya nyumba thiine ni kindu kimwe kiuru na gutire kindu kiuru ta mundu ri uhuragira mundu nyumba thiine no na gukunja ni aroka akamuthekia kuri ruo rutangigwira Teresa na kuri matu tutangimutwira matua ni make tondu ni mundu mugima na ni mundu wina kibande no ni kuri maundu maya mothe bari thiine wa internet ciana cia Teresa itakariganirwo, especially the boy child kahie kau ni ruo runene ona korwo no we mili gwenda wikire kiratu-ini gia Teresa. Mwana waku boarding nduri na access tondu korwo Teresa ari na access ya mwana de muthuri wake amuhurire thimu akimwaga principal ni angiahurire mundu gwitwo Teresa niguo athione mwana wake. Mwana ucio wa kahire ni bica iriku arirwo nayo gukorwo ati nina ahana mundu muku muoyo na mundu uri ramutekera kia ni mundu ungi ukite ku represent ndige gwikirwa ni andu ma mute netobe twari taciari na tuwe ciana citu na twemba twikire value ya mwana wothe mbere tondu mwana ucio ena maisha make mwana ucio ena muturire wake. Uhoro wi hau niho ngukaga ndariganirwo gutukanirwo mwana ucio ena muturire wake wa mbere karango na matua make ni ahinyiriirie ciana ciake igana kwa igana. Gutire mundu giretio kwendwo na kwendana ona jisi wa mama rugire mundu he bunda yake hari akwenda no ni atiriri ciana ici ni gukorwo na trauma. Ciana ici ni ibatie kuoyo itoro therapy ni tondu damage area ciagia na child trauma mwana uyu ugacoka ku discover identity yake ni gukorwo ari mwana so confused na gutire kindu kiruta poor parenting tondu ni kindu kira ndironire ni kindu gitagwo poor parenting. Mwana ucio ni ngira gatagati ga kugucanirio ni both parties mwana ucio ni aria matamitete ike mutatu tangi miti matuti gukorwo na eko mute arauga nake uyu agathiko andu ni ma mute
mwana ucio ningira kugucanirio ni both parties mwana ni mwana munini ni mwana wothe aciaragwo empty disc toria mire uinaga ukoya flash ugathi ekafindo nyimbo my worry is what is the information ira deposito especially mwana ucio wa kahi tondu ni areketie kwimenya mwana uyu ti mutumumu mwana uyu ni arona mwana uyu ni araigua na ni arona maundu maria marekika kuri maundu mangĩ matabati gukorwo makĩcũthĩrwo social media nĩ tondũ wa kũgitĩra ciana citũ na tondũ mwana nĩ wa bata mũno. I wish korwo mahota kũsettle the dispute ciao. Can someone forward this message to Karangwa Muraya? Can someone forward this? Wewe Karango unauliza kwa nini watu wanakuita narcissist? Hey, the reason people are calling you narcissist because you are. Do you know Karango unaongea tu kama mtu mjanja, unasahau sisi ni wajanja kukuliko. You will not take that lady for a ride. Hautapeleka Triza for a ride. People are out here. Wewe utakuwa funzo kwa wengine. So Karango anataka Triza arudi kwake because akarore ng'ombe na ngoko na mburi megoda. Karango ndairepata na Triza, hana haja na huyo Triza. Karango hana haja na huyo mwanamke. All he cares about nĩ indo ciake cikororwo no, ciana ikororwo no, ng'ombe ikororwo no, mbũri ikororwo no, pick up ĩno ngoro ĩragorirwo rĩ ikororwo no, megonda ikororwo no. Na wendo wa ngoro yaku rĩ na kũmũnyitĩrĩra na kũmũsupport na kĩ gĩothe rĩ ciĩkwa mũka ũrĩa ũrahikĩrĩirio ciĩkwa mũka ũrĩa mũnini no fudeno oratwe ne fudale ogatwe Triza niko kagombe karore mũgũnda karore ngũkũ Triza akorio Karango documentary kwena documentary ĩrĩtwo inire Triza kwena mũgũnda wĩrĩtwo rĩa Triza kwena kĩ cimarĩtwo maitũ ithwali akorio Karango kwe nyumba ena kĩrĩa kwena nyumba ena rĩtwa rĩa Triza marĩtwo maitũ ithwali akorio Karango gari re ena taito etagwo atia logbook ena logbook ya Triza nĩ marĩtwa maitũ ithweri akaiga atĩrĩrĩ gwĩ kĩndũ nĩmetwo nĩ gũprovidera mũtumia ũyũ rĩu ndĩragũrire mũgũnda wa 500,000 ndĩragũra kĩna indo icio ciothe rĩ na ng'ombe iria ndĩragũrire rĩ indo icio ciothe rĩ ndĩragũrire nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ ĩni wĩciragia Karango mũndũ ahikia mũtumia ndakoragwo ahikĩtie bunda ĩyo ti bunda wathire ũkĩgĩra thoko ũcio nĩ mũtumia wĩna mwĩrĩ ta thakame nĩ aranidi kwendwo kũhika tu to kũhika atĩ appear atĩ aikwenda gũcoka nĩ ũndũ wa kwari ndagĩcoke nĩ ũndũ wa ciana arabu Karango akoria atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda no imagine mũtumia ũcio no one mũndũ ũngĩ na ahike Karango akaiga ndangĩhika agĩkĩhika atĩa gwa Karango gũkĩrĩ na mũtu tahingũra kabati wone kabagara tahingũra kabati wone kabagara ũkũ nĩ mũtu kwagĩte ng'ombe cikĩrĩ kuona mũgũnda na pick up akoria atĩrĩrĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa V8 mbona gacungwa kara drive V8 yaku no Triza ndangĩ drive V8 Triza nake angĩkĩmĩenda rĩ it's our family car no imagine Triza agĩthiĩ kuoya V8 ya Karango atware Ngai mwathani Karango tũrakĩona Triza tũramuonire wega mũno nĩ tũramuonire nginya nĩ mũhinyĩrĩrĩku nĩ aranidi gũikaranga gwa tata eci ambe afidwo wega tondũ Triza nĩ aroneka atĩrĩrĩ nĩ mũhinyĩrĩrĩku na nĩ makwĩna mĩtu no reke ngwĩre handũ ũtarĩ mũkenu Karango we ũnorete ũkaruta gĩta tondũ wĩna wendo wĩna thayũ na nĩkĩo mbarothi arakwĩra atĩrĩrĩ we tondũ wonire wendo rĩ Triza akaruta wendo Triza nĩ agũkĩendwo nĩ mũgũnda nĩ akwendwo nĩ ng'ombe nĩ akwendwo nĩ pick up nĩ akwendwo nĩ ngũkũ na mbũri kairĩtu gaka gacungwa rĩ ona gatirĩ kagũkũ gwake kwĩna tũgũkũ twĩrĩ ona nĩ ndĩrenda maiganane onake ndĩkĩmũigananie ndoka ũguo karugĩrwo itumbĩ we no wathire ũkĩracĩria gacungwa
nikio raiga wendo ngigatiga tondu atumia aya ni akwere ni mukihikanĩtie ni maraceirie ri Karangũ wa Mũraya tũrakuonera 18 tukuonete angĩ tawe nĩ tũmonete no we nĩ watororokia Karangũ umetororokia gotire hĩndĩ ũngĩnyitanĩria nyũngũ igĩrĩ wathi waigĩra ndebe igĩrĩ ĩmwe no nginya ĩthũke Triza nĩ ahũnĩte mĩtwe yaku ya kabagara arenda kwĩyumagĩrĩra akamenye nawe rĩ akone wendo ũrĩa wonire Ngai Mwathani nĩ mũigua Karangũ kwa mũndũ ũngĩtũmĩra Karangũ message ĩno amwĩre atĩrĩrĩ riswa fire receive no tĩya kĩremba tondũ mũndũ ũkĩoya kĩremba akorwo we mũhonoku hey Karangũ ũmenye atĩrĩrĩ why God wonire wendo hangĩrĩ reke Triza nake eyonere wendo witũ ithuĩ community we gonna support hanginya na mahoya ndogoke kwa barothi kwĩyarithia ta criminal hey reject huyu mwanaume na arĩa mamũheaga mawĩra rĩ na inyuĩ mũconoke mũno you are supporting a man that is nĩ terrorist mũrasupport mũndũrũme atĩ tondũ nĩoĩkaine arĩa mũrasupport Karangũ tondũ nĩ arĩ fame ena fame ahinyĩrĩrie mwana wene nginya kwe aroria atĩrĩrĩ Karangũ Triza githĩ kwĩyũraga rĩ no iguire ndeto icio waregete kũmenya nĩkĩ akiuga niĩ nĩndokire ihenya kũrora ciana koguo Karangũ maũndũ make mothe nĩ ciana Mwathani nĩndokire ihenya ndateng'erire ihenya gũka kũrora ciana ndwateng'erire gũthiĩ kũmenya Triza ha atĩ tondũ we wa tata eci tondũ tata eci ikaraga Amerika wĩna ma Karangũ ũngĩendire kũmenya kũrĩa tata eci aikaraga ndũngĩonire mũndũ wa gũkuonia ũratũmanĩte gwa tata eci nĩ ũratũmĩte arĩa ũratũmĩte mathianga maheo mĩkana wĩna Karangũ Ngai Mwathani naza Mwathani nĩ mũrĩ mwaigua reverse psychology Karangũ ũthũke ũroretie kũrũria reverse psychology ũmĩthakĩte biũ mwanaume arũme ta Karangũ rĩ mũroconoka na Ngai wa igũrũ amuone gũtirĩ kĩga Karangũ nĩ ũgũtigana na gacungwa ũgĩcokerere Triza ũcoke gwaku asa no nĩ ũrugakwa nĩ ndagĩte thayũ ndathiaga kũu ngaigua ndĩ na thayũ ngĩgĩthiĩ kwetha nja ndinoka haha nĩgetha njarie ũhoro wa mĩciĩ yene tondũ nani ndĩna mũciĩ reke nyambe thondeke gwakwa Karangũ wa Mũraya ndoka nĩgetha ngũtare ona korwo ndwendete gũtarwo nĩ mũtũhakithirie ndoro mũno na mwarumithia kanitha mũno rĩu ndahoya onawe ũthikĩrĩrie Karangũ wa Mũraya nĩ ũgũthũkia wĩra waku mwega mũno nĩ ũgũthũkia mawĩra maingĩ mũno Karangũ wa Mũraya nĩ tondũ wa ũrimũ waku na reke ngwĩre Karangũ wa Mũraya ndũneka ta mũthuri nĩ weka ũru mũno na cokia mũciĩ waku in order Karangũ gĩra mũtumia cokia mũtumia nyũmba tondũ waga gwĩka ũguo Karangũ nĩ gũkorwo na ihinda iritũ mũno kwĩ hĩndĩ tũkoigaga nĩ kwarĩ Karangũ wa Mũraya warĩ na impact nene mũno thĩinĩ wa society nĩ ũkwanjia kuona brand ambassadors nĩ manjia gũkweherera Karangũ nĩ ũkuona mawĩra nĩ manjĩrĩria kwaga nĩ tondũ wa ũrimũ wa kwaga kũiga mũciĩ waku in order reke ngwĩre kaũndũ kamwe Karangũ hingo ciothe arũme thutha kuma ũmbi wa Ngai they are polygamous tondũ no ũrĩa ũtarĩ na atumia erĩ arĩa ona hiki na kuwa igĩte na arũme mombirwo na tamaa ũguo you are not the first person gũkorwo na atumia erĩ no nĩ wagĩte ũgĩ nĩ tondũ wa gũceraga na ciana tondũ ndĩronire Karangũ ũceraga na tũhĩĩ tũnini dada Sara no atĩ rĩu atĩ yo nĩyo ina sako yaku atĩ rĩu andũ arĩa magũtaraga rĩu advice yaku nĩ kubai nĩ kubai ndĩramakire mũno Karangũ atĩ rĩu ũreta press conference
ukaroga mogwa ateru ne kwari urari oro wa muci waku wigite tuhi tuguthiururukiirie ateru nake muthuri wa kiama muthuri wa kiama uria riu wi hau nigetha akinyie ndumiriri ni waru inu cerebu ateru ni woronia message transaction cia bia uria mutumia wa Karangu ni uraga ugi na let me tell you Karangu ni uguthukia muci waku ni undu wa kwaga ugi. Number 1 tiga guceraga na ciana. Number 2 swallow your pride. Tondu Karangu gutire mbeca ukoragwo nacio na icio ukoragwo nacio ni ciaku na reke ngwire Karangu Kenya no ni ri andu mebia na matigaga maisha mao thiini wa public. Karangu urenda gwithukia muturire waku ni kindu wa kaundu kanini. Nie ngukwira kiugo kimwe Karangu, he mutumia waku gitio na mweherie maisha manyu thiini wa social media. Tondu kwaria Karangu na tiwana mutumia waku ni muhinyiririku. Muthuri mutumia ucio ni muhinyiririku ti wa mundu wina mbia icio ugaga wina cio. Ucio mutumia ni muhinyiririku kwaba kwaria ma. Karangu mutumia ti mburi na njire arume aria angi me haha. Atumia ti andu a gukuagwo ati barakuwa mundu ucio ni ta outcast. Mutumia ni muteithia waku. Muthuri wagia na kilo 100 mutumia ni oke kilo 80. It is very much unfortunate ati urathi na thimu ya 300 mutumia arathi na mulika mwici arathi na gathimu gatangiingira nginya social media. Na reke ndi mwire athuri hey atumia anyu freedom ya gwika maundu maria marenda gwika. Ugikuona mundurume wothe utetikagira mutumia wake a interact na andu mundurume ucio ti mundu mwega. Why mutumia takiri ngombo? Mutumia ni mundu akoheo gitio. He mutumia gitio reke ikareta mutumia arugama akoneka ni mutumia tondu kagaria Karangu ucio mutumia ni ahinyiririka mugacoka mukamuruma kiritu ki urahikirie kiritu ki urahikirie ati akera mutumia ndoi gwithamba just a fellow woman akera no kidoi gwithamba. It is very much unfortunate. Ni mitugo miuru, bad manners. Riu ikara hau ni aguthambio ni andu jeshi mwetereire na gukunja athere. Karangu na njira mutumia ucio waku ucio ngi aretwo Kimu kana etagwo Ngau ti mundu mwega. Ndungira mutumia uria ungi ati ni aranunga ndoi gwithamba kawe muguruki we wamenyire ati ndoi gwithamba like seriously. Waciara mwana wa mbere mutumia toi gwithamba, waciara ungi toi gwithamba, ona thaici mutumia miaka yothe ndoi gwithamba. It is very wrong. Ne uru kwira mutumia oguo ona ndirakeigua thoni nie na ngaigua ruo ati ukire mutumia akirwo ndoi gwithamba. How? Who does that? Who does that? And you have the audacity ya gwita press conference no geta thuri akia mawaru inu ati nigetha moke makomonene ati nio defendant. Karangu, put your house in order. Ndaguthaitha muthuri ni ukariganira na cukura ya Nairobi nawe behave. Cukura behave ti ukorwo hana mutumia gutinda ugithiururuka miciene ugithukagia miciene. Ndironire Karangu mutumia Karangu arehwo limelight-ini cukura royaga maguru iguru ta mwana wa cukuru ati akenete muno tho yake ni yaconorwo. Shame on you. Shame on you. Urakenena na mundu uria ungi nikithi akigwa kana ati aroyaga maguru iguru ati riu tondu kiko ni kiharagana. Cukura turare nawe juice ya cukura mitandao-ini ino ukirira ukiuga ni wate mutumia ndukamucokia ringi. Turagutara turakwira mutumia ndateagwo. Riu thaa ici ni urakenera ugacoka ukagaruruka ta kibu. Riu ningi ugoka ati ni ku defend Karangu tu ni warihwo mwanjiririe kuruma ona kaba tata esi maita milioni 1 tondu ni wona tumire tumenye story ici na niwe gutuma mutumia ucio ateithike. We cukura ri we no Ngai akuiguirire tha na ni gwenda kumwira undu umwe. You must behave. Mitugo ino mwinayo ya ku disrespect ya tumia toro ni mwagia na tumia age. It is very wrong.
riu urona Karangu werekeire guthira ta arata aku turana Samiro ngo haha arakia kashiva ici ria muico ri kanitha arahinga ria muico ri arainire rwimbo rwega muno riu rwimbo ru arainire rwega muno rwa ciana ngani gakinyara tutakinyire ri gutiri uraruigua rurathirio rwimbo rurathie githaka tondu ni athukirie ritwa riu arathi kuhoya cu twaina Muigai wa Njoroge muini urainaga aina guo iguru rikahinguka kanitha-ini gutiri mundu ngirenda kuigua story gitiga cia Muigai wa Njoroge umuthi uyu Muigai mumuigua aku tondu kiumbani kiaga gukua kionaga nganga mbute riu Muigai athii no athire kuhoya twira twa kuina turabu-ini guku tiethwo ni athiaga ethi andu acio. It is very wrong tondu mutiendaga gutarwo ona ngigia mutumia ungi kwari kari nywa mbere kugia atumia eri arume ni polygamous tondu no ria na atumia aria na hikina guku no tiga ku disrespect mutumia uria wa mbere mandiko Ngai moigaga kenagira muhiki wa wanake waku ucio mwanjaniririo utari kindu respect her 100%. Na inyo iritu ya muroka na atumia muroka gutuika second wife, please respect the premier na muka respect atumia aria akuru. It is very wrong tekwira mundu ndoe gwithamba ai ni ngwenda gutara Karangu. Number 1 utige guceraga na ciana tia uceraga na tuhii tunini dada Sara oga mumwitaga ngau uracera na tuhii ati riu nayo ina sako yaku athuri akiama ni ya waru ino waru ino ni athuri akiama Karangu na kubai asa turare kinya na Samido nironi ne ule Samido ainio ni ngoma gicande ainio right center finally kurathi atia Samido ri ni mugi ni aracoka gitina-ini aramenya haria atereire ikinya. Samido ri wicokere muci wa Samido ri ngwiciria mwathani ni amuiguireire tha tuno turakiona kihurwo mbica na mutumia na maria kenu na ciana iri ngenu na atumia ri bururi ni mukenu turana Kiengei na kegoro woka media haraga no guo Ngai aramuiguira tha nake ara focus Kiengei aratiga maundu maingi ru aranjiriria guthina raini njega ya kigongona twamwira mutirenda kwirwo Karangu kire kuninaga ni pride. You are very proud. Ni adi ndona mundu rume mwite itawe na mandiko Ngai moiga Ngai ni athoire arume ari etei Karangu wi mwitei totally na kuona thetari yaku na Karangu reke ngwire ni mugutia ucambithia kanitha ni ndirona mukurino polygamous na ria mekuo ni athiko ici na tutirarega atumia ni aingi ona mundu no ahikio na atumia na ona tano no uhikio na ithiramu ni rihikagia but respect is paramount. Neure ndungata ya Ngai Pastor Kim ni oguo noguo ngukwira Karangu put your house in order. Ndakwira Karangu guthukia wira waku mwega ndaiguire ukira mutumia acoke mucii ati atige gutinda kiururio single atige gutinda kiururio bedsitter kaba bedsitter ina thayo gukira mansion ina ngui neguo na thuri tuhe atumia gitio riu kwina maundu maingi muno makiyumiritie ni tuiguite maundu maingi muno makuri riu ni ame social media-ini yes na ndaigua hwaini marari kuo na maraiga ni maratigira atumia ng'ombe mundu agathiaga igata atumia gogo social media ona muguri no ucio kwari horo wa mabiuri on a serious note yes ni kwenda oke gatagati-ini ga thuri yes ni kuvatara oke gatagati-ini ga thuri tondu nake ungigicera na mumo muno na cora wiho wa matindaga itindo cia ria atendire ni ukura muno nigetha riri tariu ona no korwo let me give an example yes atumia ni moraga
Tiguo. Yes. Ona nyina ngari no ore kana nyina mburore. Yes. Na no hena possibility ati ndungimenya ona ni arorite. Ona no ikimenya gwaku ona ni kurorite. Ndungimenya. Tondu andu aria ngwitari. Yes. Na aria tukwaria uhoro ucio ri. Yes. Ringi ni athurita eri kana atatu. Yes. Tuthie tukamugire. Mutumia ndagira guoguo. Aca. Na nikio igwa tukiuga ati andu ni athuri kana ona na njamba ici citu ni kwenda ire hukirira-ini. Nigetha riri. Yes. Ikari kimenyaga atiri maundu mamwe mundu ari expose hari muri ni moru muno in future. Yes. No one tha ici tari maundu mega muno. No in future ni maundu very dangerous. Very very dangerous. Yes. Let me tell you. Gwiri atiri tari maundu macio nguonaga guku ati mararagio guku ri. Ciana cia ciaria cio mari eriri. No ikamakora theini wa internet. Na nika matuira ni undu wa ciugo iria iraragio theini wa horo riku ucio wa horo ucio ringi na ringi mundu ni onaga tari owe no cio wiho but there is tomorrow. Yes. There is future. Wanyita. Yes. Ni kuri maundu twikaga na thiri nene muno muno makiria na tareke ngwire na ndiikaga we ohana tani eno ni ndi ndahe nyina mburu kindu ni ndi kindu gya kwa ndamuhe ni kire ndi muhete no ni peke yake ni ndika hatire kindu kingi niyo na nguku ĩ gwakwa ni yakwa ni hatire handu ingimwira ati ndagutigeire nguku ni ore twe mucera kiria ndi muhete no ni. Yes. Na ndikio koragwo na uhoti wa kunjuria nginyo na kiuria ni kunjuria atiriri ni ukinjirire ngweterere wagicererwo niki niguo wanyita. Yes. Kana uhenirie niki kana unjiririe o niki wikire o niki tondu nie no nie ndimwihete nie. Yes. Ndikanu ranyita no hana kinya handu ati ni ukwambiriria kuvario mutumia na indo either irio mutigeire iria araramata then ni wa mudivario muno muno. Yes. Ni wa mudivario muno tondu mutumia kata nyina ngari ndokire gwaku ni undu wa nyumba ona muikaraga aca ngui mwe nake mukomborete koguo ri ndokite tondu ni onete nyumba iria mugaka aca aca na maundu mamwe ndege ngutare muthuri na ngwire ti ma social media aca aca ti ma social media aca ti ma social media gikuyu-ini he andu turakinya tukora muno tondu riu uyu ni wogomu wa ruriri ni wogomu wa ruriri hana kinya andu ati andu ni maracokaniria mitandao-ini especially maundu riu ma kimucii ni kuga twita ruriri ona ni turite na tukorwo na makiria wambe menye atiriri mukurino ucio ri ena akurino angi angiariria in fact magoma-ine wanyita. Yes. Akurino athuri mahotete kurugamia kona gukehanda siju kama unanielewa. Yes. Meho baba na mami mahanaga atia ati nginya makinyite handu ha kunjaririria mitambo-ini. Yes. You are getting it. No, they are getting it all wrong, by the way. Yes. Let's be frank, they are getting it all wrong. Yes. When it comes to matters family family is sacred. Yes. Family ni kindu kia guku protectwo muno agikorwo ni umiendete family ni kindu muhoro wa andu by the way maracuga ndio guku social media makiona gatari horo wa itheru. It's not a joke. Yes. It's something that is going to affect even your future generations. Yes. Ciana ciaku, they will be affected by that. Onaga ithako riri andu amareta celebrity uturie tu maundu here and there. Yes. Let me tell you, reke ngwire kaundu ngwire na ndi ngwenda ukamenye wega ati ni kuri andu ingi mahana umuthi ni undu wa irema iria mekirirwo mari anini amwe makaremwo ni kumukana kana kiria ona mangiatwikire matingitwika nginya umuthi uyu ni undu wa irema mekirirwo ni undu wa maundu maturaga me thiini wao mehingeire thiini wao ciana ici riu ni irakura na ndikona maundu maya imahingire thiini wa ngoro ciao. Yes. Sijui kama unanielewa. Na maundu maya no magirie ciana icio in the future ikaga gutwika kiria Ngai abangite magatwika.
todo these things are going to affect these kids. Yes. Maundu maya andu manona ati mukirage tu kwatwitage mundu ati akohojia gakwiragia ngacia thire cycle. No, it's not supposed to be like that. Angikorwo ni undu urahusikana na family. No. Yes. Atiriri tareke kwire. Kata nuona mutumia uria wao nini waku mutumia ucio mugita ciana nake mutumia ucio werire maundu ni wa bata muno. Yes. Ona ungitwika ati ni ukumuhura to ni urage uri ungi no anyita ni agireire gukorwo a very very protected. Yes. Very protected. Na niona ndinjiraga mundu wothe ungikira na hau ati atwike ati ni ekunyenda ndimwiraga otene ndimwiraga tene. Yes. Kamwira ke guteithie ngwire nie ndukahane ona tongenda kunyenda ona hanini asa ni tondu ndina nyina mburu ona to ti tondu ndina nyina mburu kamwira tondu nie ndingikuhota ndingikatia ndingikuhota tondu thaa ici ri uria ndinake ndie ndiramuhota sijui kama unanielewa ucio ndinake ndimuhotete ono cio riu turari horo wake mukuri no cio tuturitie ukuri social media ri ni kuonania ndahotete to ko ni hotete inegene riri tigire ku hatigire asa ni ngotete ku balance maundu magoka we wega reke turore by the way na twitarurire turore maundu tuikie ritho na tuone atiriri maundu makinyiria atia au tuguo niguo tusolvaga family issues cia kinyiria atia igikinya hau tulifika hapo aje. Yes. Ate we na nyina ngari no mwikanageria miario social media hena andu maraugireria makahuraga hewa urio kiuria. Yes. Makauga ati cokia abocokie kiu na muraria maundu ma ati nie ne ndĩrenda tũtigane nie ndĩrenda ucoke muci cokia kiu atiriri mundu ucio ni oke tunywe nyamu ino noko are wa thiritu iyo itu ri niri karira ndangera kinyire handu hau kinyite mundu ucio wa pipe mundu utire mundu wa pipe acio ngikinya hau urona mundu wa pipe acio hau tire samindo ri ngirire kou ri akiumire aririo ni athuri ona ndetekerire ndeto ciake twaciguira haha iguru na igethira atiri ni hekwenda turore maundu na marorwo ndariria platform ine no to no korwo ringi no ngiria mundu platform ndangikuhe but it is unfortunate how turakinya twitarurire tondu menye this is a new generation. Yes. Na ni kura riu irorete kura ni kura irorete kura generation iru yakinya ati maundu mothe mari covagirwo social media hena andu akugiriria. Yes. Let me tell you ona gwina ndi gukuhitha ona kungitwika ati family yo ni yacokanwo ndiri hingo igacokana igana kwa igana. It will never be the same. It will never be the same. No kajuria. Yes. It will never be the same. Ono ngitindo kiuga kana ngira nyina mburu wacoke okoro hau ni ndira mugereirie. It will never be the same. Yes. Haya maundu maya mutumia wake arugaga makurehe makueneza social media they are very much together na tiguo na ni kuhuthira arahuthira mundu uria but I would also not advocate for that kwaria mandinge advocate kaundu-ini ta kau uguo ogoti kwega reke guikaria uguo gutari kwega tondu you will force things into social media na social media no wega oke kurute nguo so it's not good. If you want to hide anything hithira maundu maku na kuuja do the moment utakuja hapo uanze kuonyesha watu ati we in good terms andu megufuatirira wendo cio kiria gituma tufuatirire wendo wa Cukura kiria gituma tufuatirire wendo wa Karangu kiria gituma tufuatirire wendo wa DJ Dibul juu amekubali kutuletea kwa kamera wamekubali kuleta kwa social media. Sasa hiyo ni majukumu yetu. Hiyo ni majukumu yetu as far as atumuitishi bandos ati ndio tuwachunguze. Sisi tutawachunguza. Where you are going bad tutafurahia. Hapo sasa ndio unapataga watu wengi not ati si tutafurahia. We will come and caution you. We didn't know you this way. We knew this. Tulikujua hivi. Tuliwajua hivi. So sasa itakuwa you people will become our business. As vile sahi na nini business yetu kubwa sana. Triza and Karangu. Unaona? So for me, I don't advocate anything that Karango has been doing. How very thiyo ni akiri mwega. Na no arakiuga mundu uyu menye no muhio. By the way, Karash wa mtol ni moto sana. Sa ni arauga atiriri tondu ona maundu maria ndaneka ona itari kihiko-ini no maigiri na ndina ciana nyingi itekuhota kugweta ha mundu cio ari o muhio we no ru ni makinya handu ha kuhikania na eka undu ndira capture hari uguo Triza akiaria ati uhiki witu we betrothed to each other
ati niĩ nĩ mũtumia waku na harĩ ũguo tukirana na tukirikane tutiarĩkanĩire ati niĩ nĩ ngacoka njĩke ati nĩ ugacoka wongerere mũtumia ũngĩ hathiĩ haha kinya haha ũguo rĩu hau tũtiũĩ tondũ Karangu ndarĩ aretĩkĩra gũkorwo outspoken by the way ndarĩ aretĩkĩra kuga nĩ atĩa na nĩ atĩa gwathire nĩguo ecirie kuongerera mũtumia wa kerĩ and that kaũndũ gũgakorwo gethiri nene tu ya mũndũrũme na arũme aingĩ mangĩgoka gũkũ ũguo nenda-inĩ moke mautũrũre ngoro ciao mauge niĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngahikia mũtumia ũngĩ nĩ gĩkĩ na nĩ gĩkĩ by the way ona mũigua wa mũrĩa hote kunotaga story karĩa ka Elias jameno ya materu ũguo aliongea the side of his story at first tukiaga kũmwĩtĩkia after we saw the evidence on the CCTVs that's when we were all there again we stand with the Elias tunasimama na Elias pengine kuna kitu I don't wanna say sitaki kusema kabisa ati niseme kuna kitu Karangu alifanywa na Triza but that is their business at least Triza is getting to open up anajipata anasema uraigwa Triza akiwa ni ndikwenda kurehe maundu guku agakora ni yaria anajipata ameongea una get so anajipata ameongea zile vitu ona indo iria te kugite ni akwaria na tondu Karangu this time I would even tell you for sure this Karangu magicoka na Triza will stay a happy wife onogo not a happy wife as a happy person tondu maundu make mothe tha icio na ni egũgĩa na andũ akumutara mamwĩre atiriri we watongari wagia mbeca ri mbeca nicio kihonia tondu mbeca ni cigũkũrehera mũtĩ nyũmba ĩyo onogo citigũkũrehera mũtĩ nyũmba ĩyo ni ũgũthiĩ nginya kũwetha America wĩna mbeca koguo kairĩtu we nĩ wĩikare wĩ mjenja tondu brands ni cigũgwetha you will be a big brand ambassador ni ũrigwa nginya ni mwarĩhĩrwo tu nginya cia gũthiĩ Seattle Chicago mũtĩ ona no wethage wa maju kana muti no wethage wa Diani agiko niguo wina thina tondu I think kuna mahali pengine you should buy that piece even with money he handu ngigura ikeno icio na mbeca by the way nitana guku uguo guku ndire mutumia urenda kunjira ati guku kungituika tutikuheo ofu ni guikara mwaka mugima itari ndetobokia handu ni ngugura kuria njigua kwaragura ini ni nguthi na ngure na ndikenere na njigwe ni ndanogoka mahindi by the way so haha ri nika knowledge atarari nako and I would blame her also to some points to some situations nie ngumu blame bado tondu ni aretikirite guikara hari uguo agekunikaniriria kaundu ye mwenyewe take it in action aumire hari uguo athia agure thimu yo mundu uyu ni arathukuma mundu uyu ni atigirwo nginya ng'ombe ni arendia iria na kuri uguo na kwaga kuhurwo mutiri gwi kundu ungiikara hau uguo wone kwihokeka gukuona kuona kwa wana kuja kenothia wauma turuka na ri na rugari ucio wothe tondu ni tugikorwo tukuite rugari muingi tukiuma na guku tondu no akiona no tu oka uhura mwindo na ndangikenda ona horo wa Karangu ringi nie ni ndera inyui ona inyuo ngo ni murenda gutigana na thuri anyu today try me Karangu araugite atiriri gwa baruthi wa thayu ni maciarite na Karo ni arambite akauga hau twitikiranĩria uguo na akauga biũ mwana ni wake na maciarite na Karo tuoka mwena wa mukaramuuririe haha irathi ngima ma mwana ucio ni waku guciara kana ni mwana wa gukwo nake ithe tihona nginya no arareka garacoka roka aretikira ria mtu pesa nona tatha ici ungihitia tuge ni uhikitie i uke unyite na mundurume niguo right handed no anyita na mundurume wina right ya gwita thuri na wite nginya andu aitura uge atiriri nie mutumia uyu wakwa ri ni njiarite nake na ndikumuingata na tondu ni ndamunyita na mundu ri ni undu uria gwika ni ngucaria mutumia ungi na ni nguhikia mutumia ukihikia mutumia ucio ri ona mutumia waku ndangihota gukuria kiuria ona kimwe tondu wahikia mutumia wake ri na mana kihoto na ni ngoria tiriri kaire utharia wa mutumia niguo tuma mutumia either aigatwo na ndakanende kuoneka na family-ini na kana ikaniririo maundu maya ari mambagio kahora ti ati ni undu ukaga o muthenya omwe ugekora ndona koma na mukagu mwaka mugima wambagio kahora wa macunguri ciaku ni mukagu e nyumba ugoka keke akaiba ni undu ucio thiaga hakiri cia mundu rume cithiaga na kuunja ni uracera Karangu ni mundu aracemania na andu type nyingi na kuunja no ngore madam uyu nake Triza no ndu aregurukia tha ici ri atuire akaziagira njama uyu ru hari ona njama ni ateitheka rumingi mtu pesa kira Karangu Triza roririe Karangu atiri Triza raugire atiriri na munyite ciugo cia Triza ni ndi mwena wa Triza raugire atiriri korwo muthuri wake amwitire
akimwira nie ndirenda kuhikia mutumia wa keri, we akimwira na kanua gake ndirenda kuhikia mutumia wa keri, ndangiri na thina. Umenye Triza araigua uru tondu maundu maya mothe amamenyeire online, na haria atuire matua makuria murume akimugurukira no nginya aikare kehinya, yani it like by force. Ona mundu ri ona muguruki ndagitwaragwo therapy, ureciria no ukire muthenya umwe witikire ati nima ni ndahikiririo. Taru thaici ungikira thaici ungithi guthimwo mukingo thaici twina ha M-Pesa uthimwo mukingo iro ina mukingo ri no witikira hau ni ndetikira kunywa ndawa ndina mukingo. Aca ni uguthimwo ringi ona we ungigetikira psychology yaku ngigetikira ndina mukingo ndetikira kunywa ndawa ri no tondu umwe na kuhikiririo. Ona kuhikiririo ni kurabatara psychology ukera mutumia waku ni ndirona mukaiguithania agaikara eridi ati ni ukuhikania. No ni ndigwikara ha ngaigwaga ni uhikanirie anga ni uracaniirie taru mutumia wake aramenyagira ha online ati nginya mukani aracirie murume ni aracirie. Iyo ni haki. Tareke kaire tukawangigie njurie kiuria giki niguo nyone nginya comment section uria mangiuga nigana mangi support mauge ati divorce ni wengiteithia muci ucio. If yes andika yes, no go ni uramenya divorce ndingiteithia kihiko kiu andika no hau uguo. Ureke tuthie anja-ini direct niguo ta tutindire haha uguo. If you believe that the divorce can help that, ogo ni uretikia view divorce ni wengiteithia andika yes, and if no andika hau no. Uri ungi divorce no uri ungi it's if you are divorcing your girlfriend or your boyfriend, mundu inywe no gukomania no mutire ginya na mwana. Agiko just a simple heartbreak it injures a heart of somebody, ni injaga ngoro ya mundu, yani ikaguraria ngoro yo wega ikara ta kindu kiuru no anyita. Haya tutiraririria ngoro ya mundu umwe, aturaririria ginya ngoro cia ciana icio. Turariria ginya ngoro cia ciana icio. Tuzambo incio na ni uthia handu kero handu mungiikarania murere ciana ri ciana ciamenyo wega na uru ri mugeka uguo murera na divorce iyo. Wewe muthuri ri you be providing for this family, and you as the wife of the bomber, we jua Kenya itakufanya ukue happy. You try to do anything that will make you happy, so this won't come as a direct divorce. Wewe utakuwa unajua I'm just here for my kids' sake, eh? Why didn't he consider that before that? I'm sure you people are very bitter, and if you very bitter, hatiri higo tugeka atia, hatiri higo tugasolve undu uyu. Ni sawa, awache mmoja. What about the kids? Ureko ucio ngi mwana wa Karo akiri na ithe icio ngi ndacokerio ithe na mwiritu acoke thoko kana acoke kwi murume icio ngi kwaria mari reke inde murie biu ri tweherie riu tuge ati riu Karango ni akam clean biu ni orio atiriri we urenda gutiga Triza kana ukwenda gutiga Karo? Inywe murona no ngitigwo. Let's be just frank. Ni Triza ngitigwo Karango ngitiga ati ni Karo ni Triza Karango araugire ndagire mwena wa Triza Karango tugamena manake hoto Triza agithigwe Karo mtu pesa tabio gikire ndio mutinanyita amu bas exact. Mimi nimeuliza hivi kaire tukawagige Dorio uria agirwo rugama haha uguo urahonjwo ni TV stations ciothe na kaundu karia ukugweta thaa ici niguo gegwikika, and you have to choose this all this. Erwa atiriri Karango urendwo ucagure mundu umwe, you either choose Karo ama you choose Triza to be your wife and an eternity wife. Ugucagura u we ureciria ngicagura u Karo na reke gitumi kingituma acagure Karo, reke nyambe nguhe gitumi kiria kingituma acagure Karo. One thing umenya atiriri haha ahikia Karo ena indo. Karo ndoi guteceka, Karo ndoi gukomera mukondoro thi, Karo oka akora akirwo mansioni, aneo service ya ngari, aneo kira kindu. So Karo ndari na gitumi o giothe atigia kuma Karango thayu tondu okorwo ni mbeca enacio, okorwo ni muthuri enake. No Triza ri umenye Triza ambiriirie thi guthinika gukoma mukondo ni nginya kumomorero na gukoma momoragirwo nyumba. Triza koguo ni kirona Triza nyingi na niwe wina ruo ringi tondu ambiriirie na muthuri uyu from the na nikio mena riri ni waherithirie na nikio rauga Karo ndamuhete ndari amuhe stress na ndari amurakaria. Karo angikimurakaria niki na akora mbeca, akora mansioni, akora haria, akora iPhone, wona Karo tangirakaria Karango na ni mwana mugi yogoro indo ici ni uria wiguriire yogoro Karo ni wiguriire indo ici. Murume araugire no muguriire akakimuguriire naki na murume araugire no muguriire.